Uyu ni Stanley Njuguna Gĩbũĩ, mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mũirĩtu ũrĩa ũĩkaine ta Lucy wa Maitha. Mũirĩtu ũrĩa worire tarĩki 16 Januari mwaka ũyũ. Mathiĩte icera rĩa kĩwĩra mwena wa Embu. After the police had been given 10 days to hold him in custody. Yes. And the court instructed that he be reporting every 2 days. Thutha wa Lucy kwaga kwa ihinda, maabitha a DCI ni macokire kuona mwĩrĩ watetwo rũĩ-inĩ rwa Thagana wĩikĩtio bagi-inĩ. Ona gũtuĩka mwĩrĩ ũcio warĩ mũtinangie na hatiarĩ na magũrũ na moko. No ĩndĩ thutha wa DNA gwĩkwo gũgĩtuĩka mwĩrĩ ũcio nĩ wa Lucy. Ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte Stanley acenjerio thitango kuma kũrĩ kwaga kwa Lucy nginyagia gũkua gwake, kuona nĩwe marĩ nake rĩa mũico. Lucy marutaga wĩra marĩ hamwe na Stanley arĩ ta mũnene wake thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Lucy ararĩ nĩ ta secretary na no araroraga ciana icio cia kũu, tondũ ũyũ nĩwe mũndũci na akĩrĩu akamanĩnji ũhoro wa ciana kũrĩa ithomagĩra, kũmagũrĩra mabuku, uniform, maũndũ mothe ma ciana icio i mathukuru-rĩ, tondũ nginya mena mwana wĩ KU thaa ici. Koguo nĩ children's home kana? Ti children's home, meĩtaga Jiamini community based. Kũringana na mami wao Nancy Mugai, augaga mwanake ũyũ nĩendaga ndũgũ ya kĩwendo na mwarĩ wake, ũndũ ũrĩa Lucy areganire naguo, na oho Lucy nĩarambatĩrĩtio ngathĩ wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtakenirie Stanley. No hĩndĩ ĩyo ndakũra mweri wa 10-rĩ, Lucy nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, mam uniombe kwa sababu naona fulani ndio kumuita rĩtwa, naona fulani kama aweza akaniseti. Hiyo ndio ndugu ya Lucy anjĩrire nayo, aweza akaniseti. No to nĩndakĩrĩ na ũrĩa magĩtũranĩte kĩwĩra-inĩ-rĩ, no niona hau haku gũtuĩka atĩ nĩamwendaga-rĩ, ndĩramenyire thutha, no niĩ kĩwĩra-inĩ-rĩ kĩu nĩahũthĩrĩte mbeca ũru, athũngũ nĩmokĩte makamwĩra ndegũcoka kũruta wĩra ũcio Lucy no ũrĩrutaga, hau nĩ ndoĩ. Koguo boss ũyũ no nĩarendaga Lucy kana kwĩrwo nĩ ũhoro wandĩkithĩtio, tondũ mũirĩtu ũcio nĩandĩkithirie nĩoĩ nĩamwendaga no Lucy nĩaregire, tondũ ona kũu kũndũ macemanĩtie me basi na yarĩ ya mũirĩtu ũcio mũratawe akĩruta haro atĩ Lucy nĩainio. Rindikana ũhoro ũcio no ũragĩthie TV-inĩ nĩainio nĩ mwanake ũngĩ, atĩ akĩruta haro. Rĩu Stanley atanyĩtwo gũgacoka igoti-inĩ rĩa Thika tarĩki 27 mweri ũyũ, gũkũ agĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu. Ũguo hĩndĩ mathire kũu kana hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩothe wĩkire, gwatuĩka no nginya mũndũ ũcio angĩkorwo acokio kũrĩa Kiambu na atuĩka rĩu atwarwo kũrĩa Kiambu police station. Ũguo cira rĩu hahana kabathiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu, na ndĩrahoya tondũ DCC haha beti mũkĩmenya nake kĩrĩa gamwaki nĩ mũtikĩora ũguo na thirikari nĩ ũratũteithia. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũteithia na nĩkĩo mũthenya wa mũthenya tũraigua tũkenete mũno na tũkaigua ithuĩ tũtireika, ithuĩ tũrĩ arũgamĩrĩre na ũrĩa mathiĩ gũthĩnĩka akaiga kũrĩa anga marenda anga wakiri gũcia no tũgũikara thĩ after this. Kaũndũ kanini nĩgetha tũbange 1 2 3 na thirikari ĩno, kaũndũ ga cell nĩgetha tũmenye the way forward ya tũgũteithania family. Rĩu mĩbango ya macakaya na kũharĩria mathiko ma Lucy nĩyambĩtie kũrũgamio, gũkũ mĩhang'o ya gwethana na icunjĩ ingĩ cia mwĩrĩ wake igĩthiĩ na mbere. Nĩtworire kana no twambĩrĩrie macakaya, nĩmaugire ona nĩmegũka na nĩmararĩ gũkũria na makiuga tũtingĩambĩrĩria ũhoro wa macakaya, no tũkire kũmagĩrĩria mũtumia ũyũ nginya rĩrĩa party ciothe cia mwĩrĩ ikoneka kana gũconfirm atĩ ironeka. Tondũ kĩũria kĩrĩa ndoririo nĩ atĩrĩrĩ, haha hena party imwe cia mwĩrĩ, mũngĩgacoka muone moko na magũrũ tondũ matirĩ thĩinĩ wa bagi ĩyo, ningĩ mũgeta andũ mũthike. Ũguo tũkĩrwo tũtuĩke patient na nĩtũkerwo rĩrĩa tũkwambĩrĩria macakaya. No ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩarahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũhoro wa gũtinda agĩtwo, na tiga rĩu nĩ rĩngĩ niĩ ndĩroneka rĩngĩ niĩ ndĩ wĩra-inĩ nĩarabatara mbeca cia kuma haha agathiĩ kũu aretwo.
na nĩ arakorwo agĩtwo maita maingĩ ona tiga nĩ aya Nairobi maraugire rĩu matigũcoka kũmwĩta mariũkaga gũkũ mũciĩ. Andũ a itũra niĩ no nyende kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ndirĩ ndoka mũciĩ ũyũ ngaga gũkora andũ. Mutumia murugamiriri wa kaunti ya Murang'a Betty Maina ni acerete mucii kwa Lucy mwena wa Makoyo Pundamilia niguo gukorwo makirumirira cira uyu na niguo kihoto kia Lucy hamwe na mami wao gikorwo gikionekana. Gitagwo Betty wa Maina ni mendire kwa Murang'a tugukite kunyitirira mami wa Lucy wa Maitha. Lucy wa Maitha ni one of our sisters wa Murang'a uri kuretwo akiruta wira mwena wa Thika. Mwitu ucio witu ni mathite mwena wa Embu kuruta wira gutwara mwana cukuru wira marutaga wa NGO na magicoka thimu yake igituika ya guthii Mkenya. Mwitu ucio ni orire kuma mweri 16 wa Januari na family report ta missing person na tucokerie ruhonge rwa thirikari rwo tungata kana rwa security gatho tondu mundu ucio mari nake agituika missing ni akoretwo atwara igoti-ini na ni ara ciraga cira wa gukorwo wina mundu na agatuika missing. Muthenya wa 22nd of January ni gwatuikire kuona mwiri wa muiritu kiongo gitari na nyama na separated na mwiri uyu ungi. Mwiri uyu ungi wonekanire kuma haha ngingo-ini kina njohero na ndwari na moko. Ta njira ya kuonania mundu uria wamugerete ngero ni atinangitie icunji ciake cia mwiri na agaciga separately akigeria gukorwo akihitha mehia make kana kudispose mwiri ucio. Mwiri wake wonekanire mwena wa Thagana kuria ritiriro na ni tondu ni wathirite nyama ndungihotire kuidentify through kurora kuragiko na wari bagi kuragiko DNA na gwekwo DNA iria result ciumire 21st of February ironekana na mwiritu wa mutumia uyu. Tukamuhoera thayo mwingi wa meciria. Cira uma kwa igoti-ini na cira riu ni gukorwo ugicenjia kuma wa gukorwo wina mundu uraga tuike cira wa mada na ni turehoya mwanake ucio ni gukorwo agitariria kuria ciega icio ingi cia mwiri ciri nigetha family ikihote gukorwo ina ciega ciao cia mwiri ihote kuhiukia mwiritu wao. Ni undu wina ruo muno, ni undu wina kieha na ni undu wa kurikiria pressure. Na tuge kwina maundu maingi makoretwo magithii na mbere ma gender based violence na andu no wega magukaniro mamenye perpetrators a maundu maya. Kategori ya mbere ikoragwo iri andu a family, ati andu ingi mahuraga atumia kana atumia magakorwo makinyita kia hinya kana atumia ni kuri mithemba ina ya gender based violence. Ni kuri physical violence ya kurwa, ni kuri emotional violence, psychological violence and sexual violence. Perpetrators are violence ici aingi makoragwo mari andu magika kimicini na gender based violence to kuga ni atumia gukorwo makihurwo ona athuri gukorwo makihurwo ni gender based violence. Atuna maundu maingi makoretwo magithii na mbere maundu ma homicide na ma femicide maria makoretwo makiaririria thirikari-ini. The second category ya perpetrators ya maundu maya ni andu aria tukoragwo tui tuma family first second ni andu aria tukoragwo tui na nikio murona muiritu uyu ari moko-ini ma mundu mararutaga wira nake. Category ya gatatu ni andu aria twitaga strangers, andu mutoi. Tukuhoya Ngai atugerie muno na tuteithie muno tondu rimwe na tugikumithagia honge cia thirikari mundu aragerongero ni mundu uria mwe mucii nake kana mundu uria kuhukite na muturire waku kana mundu uria mukwanjiriria rugendo nake muthenya ucio. Na tuge ni ciiko njũru cikoretwo cigithie na mbere na twihoye makanitha mathie na mbere na kwarĩria andũ aitũ, tuthie na mbere na kuhurana na drugs tondu most of the perpetrators ya maundu maya makoragwo they are either andu makoretwo morire bangi-ini kana ndawa-ini cia kũrebia. Tuhoere mutumia uyu thayo na tuhoere Ngai ciega cia mwana ucio. Preliminary investigations showed that both of their phones, the deceased and the respondent phones, went off within Embu at the same time within the same locality. Yes. He was therefore our main suspect, save for
it was not very clear that the deceased was dead. So samples taken from the bodies, from the parts of the body, were ran against the deceased's mother DNA samples. Yes. And on Friday, that is on Friday 21st, we received the results that Yes. the body parts belong to to our daughter, Yes. to the donor of the DNA samples. When the bodies were the body parts were recovered, there were some other articles of clothing and which do not belong to the deceased. Yes. We suspect the relatives have denied having seen them. What sort of articles? They are t-shirts, shorts, and a bed sheet. Yes. We believe they belong to the respondent. Yes. And may contain the respondent's DNA material. Yes. We would wish to have the respondent escorted to government chemist for extraction of DNA for the purposes of comparison with those items already in our custody. Your Honor, we pray for 15 days to have the respondent in our custody, this time at Kiambu Police Station, from where we shall be operating from, so that we can complete the investigations. I also wish to state that we shall be visiting several police stations. We wish to conduct several identification parades with potential witnesses. And in this regard, we require physical appearance of the respondent. Gũtũteithĩrĩrie to the last minute. Andũ acio kũu magũkĩte mebangĩte maima na mawakiri na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na tondũ gũgũtaragĩrio ũrĩa gwathire na indo iria cionekire, gwatuĩka tũgacoka kuo mweri cigana tweri 27 nĩguo tũgacoka kũrĩa igoti-inĩ, tondũ DCI nĩ maigire mena evidence ĩngĩ marenda kũmenya nĩgetha tondũ nĩmekũhoyaga mbũndi jaji magistrate ũcio aiga wa mbere matikwamba kũneo mbũndi wambe gũikara nginya hĩndĩ ĩyo. Ingĩenda tu gũikarĩte oro ũguo ona mbũndi ĩngĩaga mũno tondũ nĩgũkuoneka nĩ andũ nĩtamekwĩharĩirie mũno, although na ithuĩ DCI arĩa marĩ gũkũ ira tũkĩrute press matwĩrire tukanaima gũkũ tũtware mũtumia ũyũ tũrĩ aingĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mathire kũu kana hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩothe gĩkire, gwatuĩka no nginya mũndũ ũcio angĩkorwo acokio kũrĩa Kiambu na atuĩka rĩu atwarwo kũrĩa Kiambu Police Station. Ũguo cira rĩu hana kwathiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu, na ndĩrahoya tondũ DCC haha beti mwao kemenya nake kĩrĩa ngamwaki nĩ mũtikĩora ũguo na thirikari nĩ ũratũteithia rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũteithia na nĩkĩo mũthenya wa mũthenya tũraigua tũkenete mũno na tũkaigua ithuĩ tũtiraiga ithuĩ tũrĩ arũgamĩrĩre na ũrĩa mathia gũthĩnĩka akaiga kũrĩa anga marenda anga wakiri gwĩcia no tũgũikara thĩ after this kaũndũ kanini nĩgetha tũbange 1 2 3 na thirikari ĩno kaũndũ ga cell nĩgetha tũmenye the way forward ya tũgũteithania family. Ũguo tũrakĩigua tũkenete na tũgakĩigua gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Ndĩreciria gũkũ ũkaũnjĩre hatuĩka hena andũ angĩ erĩ mekwaria nĩgetha mũira atongoria aitũ marĩtie. Hena andũ erĩ mekwaria, ndĩrona representative nginya ya mũtetia gũkũ na kwĩna kana mũndũ ũngĩ nĩgetha rĩu hau hangĩ nĩgetha tũthiĩ twarĩtie ũguo nĩgetha atongoria aitũ marĩgĩrĩrie na nĩgetha kuma hau tũmenye the way forward nĩ atĩa. Ũguo tũtikagĩe kĩeha, twĩyũmĩrĩrie. Thirikari ĩ haha na nĩ thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya national government. Thirikari tũkuo thĩinĩ nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me mega na maũndũ mothe makorwo marũngĩrĩire.
So wenda kwarika Assistant Chief. Assistant Chief. Akujita ukamuna no akuya. Ogijo kita kiwa. Na nigetha tumenye twina security. Tondu aseki kandi no ndija muno munene. Uta wira bwa muno no. Rubudu mwega. Mheshimiwa viongozi wote, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Hete ciothe. Nitamukaribisha muno itura riri. Ni itura riako. Na kwa sababu ya masaa mimi sitaongea sana. Niko na nyinyi. Tutakuwa na nyinyi wakati wote. Pahali popote mtahitaji usaidizi, mimi niko karibu. Mama Saimo, poleni sana. Asanteni. Karibu sana. Thank you muno. Nindite thirikari o nikuo ndurite miaka wetandatu nikio na koni gukinyite hau kabere ni wongi kunyitite atunge umera security ni njega tondu twikuo tugaga ni ithuĩ thirikari tutingitumirwo thigari guku ciure kana tiguo niona kuria ndiragĩtĩraga mũndũ security ni wokamenya ũcio mũriganĩri tondu angĩgĩkua kabeti gaku hau niĩ nĩndakĩmenya ona mũthigari harĩa nĩakĩmenya. Thank you muno mũnene wakwa muteti egũkũ ona mwaga kumona kĩmaitho hena ũrĩa mũrũgamĩrĩire koguo twambaga kũingĩra gĩthirikari-inĩ tondũ nĩtũtongoragia. Karibu sana. Our DC, our officers, and our officer, the TSR, now our women aids. Ni karibu msiwe muno, tugini mlitora vitu, na hivi ni wawodi vitu, tureheta huo mtamibia okodi kupepe muno, na niye uria gwenda kwamba kuga ni kwamba muhegere flore msiyo mamu ore cia mheshimiwa muteti no eguka onaga guko muthi ni gwika atia ni eguka tondu thabari ni hindire katia irambiriria niguo kwamba gukwira kaundu kamwe gwika muciari ni ati gutire ruo runene rukaga ta hindi iria watigwo ni mwana waku na atigwo na njira ta ĩno ni njui thiini wa ngoro yaku ni ureuria ciuria nyingi muno tarĩ kĩ mwana waku ekire tarĩ kĩ gĩatũmire gũkinye haha narĩ korwo rĩngĩ Ngai nĩ ũrahete kanya kangĩ kana nĩ ũraheire mwana wakwa akinye makinya mau arendete gũkinya no twĩragwo Ngai ndoragio ciũria ona gwakinya rita rĩrĩ rĩkinyĩte nĩ ngũkũhoera Ngai ũgĩe na hinya na mũthenya ũmwe ũgaikara ũguo wĩre Ngai na nyũmba yaku atĩ ona thengia maũndũ mau mothe mekĩkĩte me moru ũguo me moru na me maritũ ũguo me maritũ atĩ nĩ ngũrũgama ngwĩre nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mekĩkĩte na Ngai akũhengere hinya. Nĩ njũĩ nĩ thabarĩ nditũ na nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ciũria nyingĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũũmĩrĩria na ũmbĩrĩrie andũ a nyũmba yaku. Na handũ ha MCA mũteti nĩ anjĩrire nginyie pore ciake na njĩra nĩ egũka nĩ egũbanga mũthenya na nĩ egũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria andũ ngatho aya me haha ũguo tondũ ũngĩgĩa na ũndũ ta ũyũ na andũ mage gũka wage kuona mũndũ ũka gũkũnyitĩrĩra ona no wĩyũrie kaĩ ona andũ arĩa tũriganĩtie mamenete atĩa nĩ kuonania ndũkoragwo na ũnyitanĩri mwega na ũguo mũndũ agĩikara gũkũ thĩ ũguo nĩguo abataire gũĩka atĩa gũkorwo agĩikara. Koguo neighbour ciothe na andũ itũra rĩrĩ na andũ a Makuyu wothe Flaji tũraigua twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ ũyũ na Ngai nĩ egũkũrehere kĩhoto gĩaku. Nĩ tũrona ona security team ĩ haha ona Betty Sawa ĩ haha na nĩ njũĩ andũ othe manyitanĩra twanyitanĩra tũrĩ othe nĩ ũkuona kĩhoto gĩake kĩa mwana waku na mũno mũno ũgĩe thayũ wa ngoro na thayũ wa kĩ wa meciria nĩgetha Ngai ahote gũkũhengere matukũ ma gũthiĩ na kĩ ma gũthiĩ na hau ũguo mbere. Koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Andũ aya angĩ othe na nĩ ngwendaga kũhoya mũtabarĩri rũtha ũnengere njuge kaũndũ kamwe tige kando na maũndũ maya ũguo ti kũnene mũno. Nyende gũcokeria mheshimiwa witũ Betty ngatho reke ngũcokerie ngatho tondũ nĩguo woka itũra rĩrĩ tondũ andũ aingĩ matimenyaga. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũratũheire chance igĩrĩ cecena cia gũthiĩ NYS. Itũra rĩrĩ rĩ haha ũguo mbere rĩtagwo Mũhohoyo nĩ mwana ũmwe nĩ arathire
mwana wa kamwana na turagia mwana wa kairitu itũra rĩrĩa rĩngĩ rĩa mwena wa Ciũmbũ nĩ thengiũ mũno na Ngai wa mwĩrete atĩ na mbere gũtũrathima arabu kwĩna kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkwĩra gũtirĩ na security gũkũ tondũ tũtirĩ na street light ũrĩa wĩ harĩa ũguo Gakũngũ nĩ wahorire no ũyũ wĩ haha Mbakũri-inĩ thoko nĩ wekire atĩa nĩ wahorire matawa mau marĩ ngarithia haha ũguo tatu city hau wona thoko hau hatikoragwo tawa na Bunda taũni hatirĩ tawa na harĩa Makũyũ hau Kĩmũngũ-inĩ hakoragwo na thibitarĩ na hau nĩ harenda tawa nĩ makoragwo na nduma nene mũno ona andũ magĩthiĩ hau thibitarĩ-inĩ nĩ maraigua guoya tondũ gũtirĩ na kĩ gũtirĩ na matawa macio ũndũ ũcio ũngĩ Thutha primary nĩ mararibotĩte nĩ maugire nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa sanitary towels iria twatwarire mathukuru mothe ma day school nĩ maninĩte na nĩ marakũhoyaga mũno ũmaririkane tondũ nĩma marauga aciari nĩ maramarekereria hanini ũguo koguo nĩ marehoete na makehoya ibangi rĩa maĩ na maruge no primary haha ũguo mbere na gũkũhoyo kũrĩ maũndũ marĩa namo na thengiũ mũno na Ngai wa mwathiĩ na mbere gũkũrathima nĩ ũndũ wa gũtũnyitagĩrĩra ona twagwetha nĩ ka message tu ũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkahinga nginya thiĩ na mbere na gũkũrathima na kũririkanaga kũrĩa guothe ũrĩthiaga atumia nĩ njamba batiĩtuo atumia nĩ njamba Ruben toko twĩre hau hangĩ na reke mũreke tũthiĩ rĩu tũkũrĩrĩtie nĩguo ndĩna aria angĩ tano ũguo tũkĩrĩkia ndagĩka ĩmwe Mheshimiwa witũ Betty, our DCC, Madam OCPD, Assistant Chief, family na fellow mourners mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ wega itũra rĩrĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũraine nao ndakinya ũguo ndona mũthuri harĩa anjũria kũrĩa nyumĩte hamwe kũrĩa bũrũri ũyũ na ndakĩona Madam mũtumia wa former MP wa gũkũ Maragwa nake twakĩgeithania oro ũguo niĩ njĩtagwo ũguo Ndaiga Ruben Ngũnjiri wa Chege nyumĩte kũrĩa Ngĩnda ũguo ndĩrĩa wa constituency ĩno wa mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno njuge mwĩyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũhengere kĩhoto na ngĩhota kũmũhe thayũ no Ngai ũrĩa ũheanaga maũndũ marĩa mũndũ wathiĩ no atangĩhota kũheana wa kerĩ ndĩkiuge na njĩra mwanya o harakati-inĩ cia wĩra nda chance kũingĩra obici ya mheshimiwa akĩnjĩra kwĩ macakaya ona gũtuĩka Peter nĩ aranjĩrĩte no ndĩrakigĩte no tũgũkĩnyitanĩra na koguo wa mbere ndĩgĩcokerie mheshimiwa ngatho tondũ kona andũ naheherera mũno rĩngĩ nĩ ingĩakĩriganĩra wa kerĩ ndĩkiuge nĩ wega nĩ tondũ wa makinya marĩa makinyĩtio mathiĩte na mbere na gũkinyũkio no wega tondũ no tũkũgĩa na kĩhoto gĩkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mathaa mheshimiwa nĩ akiuga mathaa to mega no njũĩ agĩtinda wĩra-inĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo Coba kana Mbakĩ mũiguaga Mbakĩ nĩ ũmwe ũkĩrotete kĩoneki akanakorwo hihi agĩetha gĩtĩ thirikari yakĩrĩkia kũhunjwo gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Maragwa nĩ ndamwĩra ndĩ njĩra-inĩ nĩ ndoka ũguo gĩtaũ andũ mamũigi gĩtaũ kana Mbakĩ wa kũrĩa Itaga na ndakĩmwa nĩ njũkĩte ũguo na ndakĩnjĩra nĩ araiguĩte no oheka harĩa arĩ na nĩ andũ mara mũcumarĩ wa ciringi 5,000 nĩ gũkĩhe mbere Ngai akĩmũrathime mũrĩega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe our DCC na our mheshimiwa women rep na timu yothe ya security ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ na ikaria itũra rĩrĩ rĩa Bunda mũrĩega niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kuuga tondũ niĩ generally ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ ona okorwo nyumĩte itũra rĩa Kĩmorori no mũgĩkũyũ augire atĩ mũriganio nĩ ũrĩ kĩ nĩ ũrĩga na mũriganio nĩ mũnyamara na hĩndĩ ĩrĩa Makũyũ ĩhutĩtio nĩ tuonaga ona Kĩmorori tũrĩahutie koguo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ na generally ona ndiũkĩte kũrũgamĩrĩra obici ya Irũngũ Nyakĩra njũkĩte ndĩ ta mũndũ binafsi gũka gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno njoke njuge na no ndĩhoe our security team hĩndĩ ĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ ta maya na nĩ tũraigua maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtuĩke a gũteithagia community mũno tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya matũkorete nĩ tũramenya kwĩna moritũ maingĩ mũno mangĩũka na kwĩna maũndũ mangĩ mangĩũka makore bamĩrĩ ĩremwo nĩ gwĩtiria koguo hĩndĩ ĩrĩa security team yahota kũrũgama ithenya rĩarĩo gwĩciria ihinda rĩu ona bamĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ maũndũ marĩa ĩgĩkorwo ĩtitikĩte nĩguo na ĩgĩbanga gũthika kana kũhurũkia mũndũ wao nĩguo nayo security team ĩhote kũingĩrĩra
haria yagirire na ihote kurugama na family no korwo nĩ ta kũrĩa igoti-inĩ no korwo nĩ ta maũndũ mau o ũguo mathiĩte igoti-inĩ nĩ tũngĩenda thirikari na no twĩhoe thirikari nĩguo kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa gĩa kuoneka tũtingĩenda atĩ mwana witũ ekũrĩrwo atĩa o ũguo tondũ nĩ wega mũndũ ũrĩa anyitwo ena maũndũ marĩa ta maya moneka onake atuĩke wa gũkuo mũrigo ũrĩa ũmwagĩrĩire koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩtuĩke ya kũingĩrĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo kĩhoto kĩa mwana ũyũ onakĩo gĩtuĩke gĩa kuoneka koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũmwĩra kwenda kũmwĩra mheshimiwa nĩ karibu sana thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Makũyũ nĩ karibu sana our DCC nĩ tũkorwo tũkwendete nĩ tuonaga wĩra ũrĩa ũtũrutagĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Maragwa yothe na nĩ tũcoketie ngatho na nĩ tũramenya ona rĩu ndũgũtũtiganĩria no gũthiĩ na mbere ũtũnyitĩrĩire nginya kĩhoto kĩa mũciĩ gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa gĩa kuoneka koguo niĩ no ndĩhoe nĩ nguoya kamweke nĩguo nginyĩre mũnene wakwa wetagwo Irũngũ Nyakera na nĩ arũgama gĩtĩ kĩa ngavana gũkũ Mũrang'a ndĩmũkinyĩrie riboti ĩno tondũ nĩ ndĩrageretie kũmũhũrĩra thimũ mũthenya wa ira no ndarĩ bũrũri wa Kenya koguo nĩ ngũgeria kũmũkinyĩra nĩguo nake nyone ũrĩa tũngĩũka tũgerie kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ onake nĩ mũndũ wa andũ nĩ mũndũ ũrĩraga na andũ rĩrĩa mararĩra na nĩ mũndũ ũnyitanagĩra na andũ hĩndĩ ĩrĩa maramũbatara koguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũkĩte maũndũ maingĩ tũkĩte gũkũ nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno tũtiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ koguo mheshimiwa nĩ twakena mũno ona gwĩtĩkĩra kuoya ndagĩka ciaku 2-3 gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo wĩ hamwe na itũũra rĩrĩ rĩa Makũyũ na mũno mũno itũũra rĩrĩ rĩa Bunda tũtingĩoya kamweke kau arĩ kaũndũ o ũguo koguo ona ũgĩcoka ũcoke wĩna ngatho citũ mheshimiwa na nĩ twakena mũno na ũmenye atumia marĩ tha na ithuĩ tiguo atumia na nĩkĩo ona mũtumia ũyũ aiguĩte tha agoka agakinyithia makinya make thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩkũ koguo twĩna ngatho mũno mheshimiwa na nĩ twakena mũno ona ũgĩcoka ũcoke na ngatho citũ so asanteni sana may God bless you ndacoka nĩ ngwarĩria mheshimiwa Nyakera na ũrĩa kũnjĩra niĩ ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndĩrarĩ kuo ona mũthenya wa ira ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũtigĩrĩre atĩ kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ gĩkĩonekaga ona maũndũ marĩa me mbere witũ nĩ mekũrĩkĩra na njĩra ya thayũ na njĩra ya kĩhoto koguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega ndĩraigua tarwo gũkĩra no kwamba gũkĩra gũtuĩka mũndũ ũrĩa gũgũkĩria mũndũ ũnjĩkĩrĩte kaũndũ ngoro ngakena mũno tondũ he mũndũ tũrutĩrĩire mũciĩ mũno Rebeka witũ ndĩmwĩtaga Rebeka witũ tondũ my sister etagwo ndoka haha tondũ ũkũnduthĩrĩria mũtumia ũrĩa ndamũheire riboti ciĩ handũ nĩageretie nĩekũmwĩra no ndandeta na Rebeka ikũkũgĩrĩte nĩguo andũ a marĩ andũ a marĩ gũtigarwe ngwendaga kuga nĩgetha rĩnjokeria mwaro ndĩtiriha harĩa ndĩtiriha nakonika Mũrĩega inyuothe niĩ ndikwendaga kũheana rũgano rũnene no nĩ ndaheirwo ũhoro nĩ mũtumia ũyũ twĩ kanitha-inĩ hĩndĩ twarĩ kanitha-inĩ mbere njambe njuge njĩtagwo Rebeka Wambui wa Kamande mũtumia wa former MP na mbeti okorwo ndũĩ niĩ ndahikirie itũũra rĩrĩ mũtumia haha twathiaga gĩkundi ndoĩ haha na tugĩte kama ũhondu ũmwe ũguo ndĩ gũkũ atumia aya twakoragwo nao gũkũ na rĩrĩa ndaheirwo ũhoro nĩ mũtumia ũrĩa atĩ kairĩtu kau gaitũ nĩ konete ũguo anjĩrire Sunday ngĩmwĩra Sunday ndikũhota gũka ngĩũka Monday ngĩũka ngĩmũkora haha arĩ o wiki ngĩcoka ngĩũka gũkũ Tuesday gũgĩtuĩka nĩ gũgathiĩ o gwĩkwo postmortem hakwa identify mwĩrĩ mwena wa Endi ngĩmũria wĩna mũndũ ũragũtwara kĩnjĩra aca ngĩmwĩra ũcarie atumia angĩ ana ngamũkua na ngari yakwa tũthiĩ nginya rĩu nĩtwathire Embu na ũguo andũ mararia niĩ ndĩ witness wa postmortem
na nĩngũmwĩra the real deal on the ground. Atĩ twathiĩ nĩ mwĩ ma briefcase marĩa manene ma ithandũkũ marĩa mokire mairũ ma mbere biũ. Kĩ briefcase kĩu kĩnene ũguo nĩkĩo kamwĩrĩ kau gekĩrĩtwo na hena gĩkuo gĩtiracuti hau thĩinĩ na ti kĩongo ngĩ-identify nĩ kongo karutĩtwo nyama ciothe kena mahoro na magego mamwe gatirĩ. Kamwĩrĩ gaka kangĩ nako nĩ gatirio ihĩndĩ rĩrĩ hatirĩ nĩ nginya haha ũguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩrĩa. Mbaru ici cia mwena ũyũ wa left hatirĩ, no mbaru cia mwena wa right ciĩho na hatiarĩ mara, no indo icio ingĩ ciothe cia nda ciarĩ ho. Ngĩũria pathologist tũngĩmenya na kĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wa mũtumia, akĩnjĩra pelvic, ihĩndĩ rĩrĩ rĩa pelvic rĩa mũtumia na rĩa mũndũrũme ikĩhanaine. Twathiĩ kuo twatindire kuo twaumaga kuo thaa 10 Wednesday. After that tũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo tũcoke kuo rĩngĩ atĩ gasambu karĩa karutwo gatiarĩ kega, ũguo tũgĩcoka rĩngĩ oro kuo na twathiĩ kuo mwĩrĩ nĩ warutirwo ũgĩgĩtinangio ũrĩa watinangirio na tũkĩonio parts ciothe nginya tũkĩonio nginya uterus na uterus yake yarĩ tampered with, tondũ nĩ tuonirio nĩ yenyurangĩtwo, ũguo mũirĩtu ũcio nĩ ambĩte kũrĩpwo mbere ya kũrekererio. Nĩ twacokire tũkiuma hau tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo tũgetwo gũkũ ũmũthĩ nĩ tũthire igoti-inĩ na from the word go nĩ tũthikĩrĩirie. Ndanerwo egũtwarwo Kiambu nĩ thigari irequestio nĩgetha makorwo na accessibility yake, tondũ ena test egwĩkwo. Mũndũ anyitwo na case ĩyo nĩ ekagwo case ya mental assessment, nĩkĩo erirwo atwarwo Kiambu kũrĩa megũkorwo me hakuhĩ nake. The other thing nĩ arabatara gwĩkwo DNA, tondũ harĩ cuka wonekire thĩinĩ wa scene ĩrĩa harĩa arĩ na harĩ nguo icio cionekire ithandũkũ thĩinĩ, nĩgetha ciĩkwo DNA kana hihi no akorwo atampĩtwo na yani akorwo mwanake ũcio nĩ anyitĩte nguo icio. Ũguo ĩyo nĩyo procedure ya thirikari na twakĩrwo tweterere. Nĩ Saturday twatindĩte kũu tũmbire kuo thaa 4, nĩ tuoririe kana no twambĩrĩrie macakaya. Nĩ maugire ona nĩ megũka na nĩ mararĩ gũkũria na makiuga tũtingĩambĩrĩria ũhoro wa macakaya, no tũkire kũmagĩrĩria mũtumia ũyũ nginya rĩrĩa parts ciothe cia mwĩrĩ ikoneka kana gũconfirm atĩ ironeka. Tondũ kĩũria kĩrĩa ndoririo nĩ atĩrĩrĩ, haha hena parts imwe cia mwĩrĩ mũngĩgacoka muone moko na magũrũ tondũ matirĩ thĩinĩ wa bagi ĩyo, ningĩ mũgeta andũ mũthike. Ũguo tũkĩrwo tũtuĩke patient na nĩ tũkerwo rĩrĩa tũkwambĩrĩria macakaya. No ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũhoro wa gũtinda agĩtwo, na tiga rĩu nĩ rĩngĩ nĩ niĩ ndĩroneka rĩngĩ niĩ ndĩ wĩra-inĩ, nĩ arabatara mbeca cia kuma haha agathiĩ kũu aretwo, na nĩ arakorwo agĩtwo maita maingĩ, ona tiga nĩ aya Nairobi maraugire rĩu matigũcoka kũmwĩta marĩũkaga gũkũ mũciĩ. Andũ a itũra niĩ no nyende kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ndirĩ ndoka mũciĩ ũyũ ngaga gũkora andũ. Our DCC tumeshukuru sana sababu mmekuja kutushikilia, na my cry was thirikari yũke gũkũ haki ya mũirĩtu ũyũ yonekane. Nĩ ngoretwo ngĩ-communicate na atongoria ona ngwĩra mũhecimiwa no ndarĩ namba yakwa, na nĩ ndakena mũno nĩ ndakena tondũ we nĩwe mũtongoria mũnene wa mbere gũkinya gũkũ. Tũmũhũrei na angĩkorwo twĩragwo wona mũndũ ũrĩa ũgagũkundia tũmaĩ-rĩ, ithuĩ ona ndũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmũkundia tũmaĩ. Ona gũgĩthiaga ũrĩa kũrathiĩ tũtingĩaga gũcaidi na thirikari tondũ thirikari nĩwe tũrũgamĩrĩire. Nĩ ũhoro wa ma na ona gwathiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa no korwo no kũrĩagĩra. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoera thirikari, tũmahoere nĩgetha magĩe na ũgĩ na matũkinyĩrie kĩrĩa mathire gũtwethera. Ũndũ ũyũ wa
undu uyu wa utongoria ni ukoragwo wi muritu muno tondu no expect mundu aingira ni agakuhe kindu age gukuhe wambirie kumuhura kundu kuu ti kuthie cithia kurumwo ni guthithia guthaithanirirwo ugathaithana ugathaithana nginya ukahe uguo kira matuhete twambukire kio na njuge Beti ni twakena muno ta mutumia iribati aria tuma igoti-ini mutumia uria gutetagira mwanake ucio tukuigua ta tungimugira hau eguikarite no tondu ni wira ri gutire na undu ungi tuhoe Ngai witu aheane haki ya mwana witu aheane haki ya mwana witu na ni tugakena tutire hindi mwana ucio agacoka muoyo no ni tukaigwe tukenete agikorwo haki ya mwana ucio ni gwika atia na nyina niguo agatuika aiganire mbere twambite gucokeria Ngai ngatho tondu korwo mwiri ucio ni uragire tungiaga agite kwagaga no tondu mwiri ni uronekire tuge Ngai kuu kungi o we aratumire mwiri ucio woneke atube ona haki ya mwana ucio yoneke riu ndona andu aya makigucania ndio unaweza sema askari wakuje wanipigie pale wacha nikuite sababu akualike sababu najua wewe ni mwanasiasa unaweza ongea TVC ataongea tu kidogo ama ni aje kwa sababu ya security ndio akuasiwe kuna security. Asante sana. Ilikuwa ni kama ilikuwa inangoja nisimame. Ni baraka. Sasa sijui tutajipanga namna gani kwa sababu naona inaendelea. Sorry, aswa mama mzazi ambaye yuko hapa. Pia zimazima. Mmoja wetu kaunti mheshimiwa. Kwa jina naitwa Gitonga Murungi. Na kwa wadhifa mimi ni Senior Deputy County Commissioner wa Murang'a South ama Maragwa. Na kabla sijasema jambo moja kwa sababu nimekuja tulikuwa tufike hapa na kamati ya usalama nzima, lakini sasa kwa sababu ya shughuli zingine za kikazi wale ambao tumeweza kufika leo ni mimi na mwenzangu ambaye ni Madam Karim, na ni vizuri kwamba awasalimie msikie sauti yake. Our DCC na wananchi wenzangu, habari zenu? Kwa majina mimi naitwa Charlotte Karimi. Mimi ni Sub County Police Commander Murang'a South. Najua tujajiana. Sijakaa sana, niko na kama miezi 2 na kitu hivi. But nimekuwa nikitembea hii area. Yangu ni kuambia wamama pole sana kwa jambo ambalo lilikupata na familia nyingine na community. Ya tuseme ni jambo ngumu na ambaye ni la uchungu sana kupoteza mtoto, but tunajaribu kama security team ensure that wenye walifanya hiyo jambo. Nimekuwa nimeongea na our counterpart the other side Murang'a Thika East, Mr. Muchangi, nikamuuliza nini position ya hiyo case na akaniambia leo watu walikuwa 14. Mr. Muchangi anaifuatilia kwa makini na tutakuwa tunalala na yeye. Tuliongea na yeye leo. So mimi on behalf of our police officers within Murang'a South ni kusema pole sana. Mambo ya security ya Makuyu na Murang'a South in general, sisi kama police we are committed to ensure hii area iko calm na security iko contained, but tungeomba pia nyinyi wananchi mtusaidie kama mko na information ambayo imekuwa kwa wale wanafanya mahofu. Usikiwe na uoga, tutuletea hiyo information, hatutaliviri nani ametupatia. Sisi tuko hapa sababu ya nini? Ndio sababu serikali imetuleta hapa, ndio to make sure mmefanya biashara zenu na mmekaa kwa mambo mazenu bila kutatishika mambo ya security. Siongei sana, ni kusema asanteni na poleni sana. Yes, Madam Karim ameungana na sisi juzi. Kama vile amesema ni vizuri sana kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hii kazi ya security ambayo anazungumzia ni kazi ambayo haiwezi fanywa na mtu mmoja. Na huwa tunawategemea pakubwa nyinyi wananchi mahali popote ambapo tunafanya kazi,
kwa sababu kuelewa kwetu na kuamini kwetu ni kwamba nyinyi ambao mko mashinani, nyinyi ndio mko na ufahamu mkubwa kuhusu ile sehemu ambayo mnaishi. Na niseme kwamba mama, tunasema pole. Lile janga limekupata pamoja na hii jamii nzima, si jambo rahisi, haswa wakati mtoto ameenda kwa ile njia ambayo tunajua kwamba ameenda. Tutaweza kusimama hapa na tuketi hapa tuzungumze tukisema kwamba tujaribu kuhimizana, lakini ukweli wa mambo mama, tunajua kwamba unapitia kipindi kigumu. Na kile tu ambacho tunaweza fanya kama jamii, kama serikali, ni kuja kusimama na wewe, kuja kuomboleza na wewe, kuja kupatia nguvu, ndio ujisikie kwamba pia ule uzito ambao unajisikia kama mama wa mtoto, pia sisi tuko pamoja. Kwa hivyo tunasema ni pole sana, na tunahimiza jamii iendelee kushikilia mama na familia ile ambavyo imefanya kufikia sasa. Niseme kama vile Madam Sub-County Police Commander amesema kwamba hili si jambo ambalo tunachukulia rahisi. Na wakati tulipopokea habari kwamba huyu mtoto ameaga, mara moja tulianza kuwasiliana na wenzetu wa ile sehemu ambayo hiki kisa kiliripotiwa. Na kama vile mnavyojua ni kwamba this incident has generated a lot of national attention. It is a matter that is beyond, this constituency, this sub-county. We are aware that everybody is waiting to see how this matter is going to be handled. And everybody in this country will be more than happy to see to it that justice has been served. Ile tunaweza kuhakikishia sisi kama serikali, wale ambao tunafanya hapa na kama vile ambavyo tunaomba, ni kwamba tutafanya juu chini kufuatiliza kwa karibu kila siku, tuone kwamba wale wenzetu ambao wanashughulikia hii kesi wameweza kupata ile cooperation yote ambayo wanahitaji kutoka kwetu, na ule usaidizi wote ambao wangependa kupatiwa hapa Murang'a South ndio waweze kupiga hatua kwenye hii kesi. Nichukue nafasi hii pia nimshukuru Mheshimiwa Bete Maina. Nimeketi kwa ofisi yake leo, na si mara ya kwanza kwamba naketi kwa ofisi ya Mheshimiwa Bete Maina. Ninyi hamwezi jua, lakini nikiwa pale ama tukiwa pale pamoja na support ameweza kupiga simu nyingi sana kufuatiliza kuona kwamba hakuna mahali popote ambapo pamebaki kuhusiana na hii kesi. Jana jioni nilipata kupigiwa simu na msaidizi wake, akanifahamisha kwamba Mheshimiwa Bete Maina alikuwa na mpango wa kuja kutembelea familia, na akasema kwamba kama ni mapenzi yake tungefanya hiyo kazi pamoja tukiwa serikali. Na ingawa nilikuwa nimetuma chief hapa jana, na ingawa tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba kila siku tumepata kuwakilishwa hapa, ule mwito wa Mheshimiwa Bete tunaweza kuchukua ama kushikia vile ambavyo alivyosema, na ndio maana mnatuona kwamba tumefika hapa siku. Kwa hivyo Mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu tunajua wakati wote tuko na kisa kama hii, wewe uko kwenye mstari wa mbele kuona kwamba zile familia ambazo zimeathirika zimeweza pia kuangaliwa vile inavyofaa. Niseme hivi kwa sababu sitaki kuzungumza sana, na mtaniruhusu kwamba nitoke kidogo tu kwa haya mambo. Hapa kwenye sub-county ya Murang'a South, kwa miezi kama mitatu sasa tumekuwa na visa kadha wa kadha, visa ambavyo watu wengi tu wamepoteza maisha kwa njia tofauti tofauti. Lakini wale ambao wamekuwa kufuatiliza kwa karibu watajua kwamba visa vingi vile ambavyo vimefanya watu wetu wapoteza maisha hapa vinahusiana na tofauti za familia.